Ethambĩri kuma itũra-inĩ rĩa Ng'araria hamwe na arĩa maimĩte thirikari-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ matinda mĩhang'o-inĩ ya gwetha mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ na iria kuma mũthĩ wa hwaĩ ihatĩte rũĩ-inĩ rwa Thika. Erĩ aya arĩa nĩ Sylvan Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 11 hamwe na mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 16 na ũrĩa kwĩrĩkanĩte arokĩte gũcera kuma Mombatha no ĩndĩ aciarĩirwo bũrũri wa Tanzania. Gũkũ ithe wa Chege akiuga arambĩkire mĩhang'o ya gwetha mwana wake ũtukũ wa hwaĩ wona aga gũcoka mũciĩ. Rekea 8 turoka kũrũra kumia mbĩ-inĩ yothe kĩmu tũraga Chege tũkwambata nĩguo mũthuri wake arokire ũrĩa nĩwe tũrarĩ nake kuona mũbira arakĩnjĩra tukũruka gũkĩenda gwetha mwana tukũrukira irio kũrĩ mwena ũrĩa turoka kũrarĩ 8:30 nĩguo twakorire nguo cia kana gakwa haha. Kũringana na mũthuri wa itũra rĩrĩ Johnson Waweru augĩte nĩguo ndeto ĩno ĩmenyeke cararũkũ maabitha a borithi marokire kũhũnga mahũri ciana iria irathiĩte gũthaka na erĩ aya na hau nĩguo kũmenyekire ciana ici irathakagĩra maĩ-inĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩa erĩ aya marathereririo. Harathire atĩa auga ũcio mbĩyu rĩ aingĩrire harĩa rũĩ mũndũ ekũrikaga rita rĩake tũkaumĩrio o mũndũ arikaga rita rĩake tũkaumĩrio. Rĩu ũyũ wa mũico rĩ rĩrĩa ararũgire rĩ amũnyita ũguo rĩ no kũgwa maragũire nakũu rũĩ thĩinĩ. Mĩhang'o ya gwetha ciana ici yambĩrĩirie rũcinĩ rwa tene kũrĩa anake itũra rĩrĩ maingĩrire maĩ-inĩ ona gũtuĩka igeria rĩao rĩtinaciara maciaro na thutha ũcio ethambĩri kuma thirikari-inĩ ya Murang'a mekinyia kũrĩa nao igeria rĩao rĩtanakorwo na maciaro. Hakwa kũringana ũrĩa ndaingĩra ndageria harĩa ngĩhota no ona rĩu no tũgũteithania na divers acio. Nĩ tũreharĩria ona kũnyitanĩra nao na tũmarehere ona indo cia kũmekĩra hinya mwĩrĩ nĩguo mathiĩ na mbere nginya tuone mĩĩrĩ ĩyo nĩyonekana. Mũingĩ wa mwena ũyũ ugĩte rũĩ rũrũ nĩ rũrĩ ndia nyingĩ na nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ makĩria mũno andũ arĩa matoĩ gwĩthambĩra gũkũ makĩhoya thirikari gwĩtĩkĩra gũtũgũta gĩthaka kĩrĩa gĩkoragwo kĩrigicĩirie rũĩ rũrũ. Ona arĩa merĩgĩte gũtwarwo ha mwaka wa 2000 anjĩtaga cũcũ etagwo Tabĩ Nyambura nake agũire rũĩ rũu rwa Thika tondũ rũĩ ona rĩrĩa rũhũĩte biũ gwĩ kũndũ kwĩ ndia ona rĩrĩa twathambagĩra kuo he handũ tũtarĩ twakinya na ikari itũra rĩrĩ nĩ moĩ ũguo. Kũringana na OCPD wa Kadra Paulo Wambũgũ augĩte mĩhang'o ya gwetha ciana ici nĩ rũgamirio na ĩgacokereria mũthĩ wa rũciũ gũkũ mũmbunge wa Kadra Alice Muthoni Wahome akĩhoya thirikari ĩtigĩrĩre o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ kĩagĩa na athambĩri kuona kaingĩ nĩ kuoyaga ihinda nene athambĩri mangĩgekinyia. No nyende kũria thirikari itũ ya kaunti ĩthiĩ yoe ikinya hau hangĩ handũ ha tũgetaga athambĩri arĩa mangĩhota gũka kũrespond nĩ ũndũ wa mũtino ta ũyũ magerie sub county level gũkorwo na andũ a gwĩtĩka a mĩthemba yothe andũ mangĩhota kũdeal na emergency cia mĩthemba yothe tu department tũu tũikũrũke tũke nginya gũkũ sub county level. Nake MCA wa Ng'araria Simon Wamweya nĩ orĩtie aciari kũgiria ciana gũthiĩ gwĩthambĩra njũĩ-inĩ kuona nĩ kũrarĩ na mbura nene na ĩrĩa ĩratigire njũĩ irĩ na ũingĩ wa maĩ. Tondũ rũĩ na maĩ maingĩ makĩru mambe matigane na gwĩthambĩra kinya rĩrĩa rũĩ rũkahũahũa rĩu rwakĩhũahũa nĩ mũĩ aikaria gũkũ rũĩ hĩndĩ ĩrĩa rwahũahũa nĩ tuonaga kinya mahiga marĩa me kũrĩa thĩ. Ngĩribotera Njata TV kuma rũĩ-inĩ rwa Thika Ng'araria Kadra kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.